Ore turamitindika noguo turakuhaniriria noguo uiguaga uria ndiramuigua ukora kuma na metha ithathatu no mukirikia kiroko ciothe ci hamwe koguo ni wega kinya ene irabu tutiraiga citigahingurwo na tutiraiga ati gutikahingurwo bururi no ona ithuĩ tukorwo twi responsible. Yes. Yes. Aya, tugiuka ni tuguthie maundu-ini mangĩ he kĩũria ngwenda kũũria tũgĩcoka no reke nyambe thiĩ na mbere na gũtaria ndeto ĩno ĩgiĩ Super 5. Nĩ ndakorwo nĩ cokete na ĩgoka na mũrurumo mũnene mũno wa thaka Super 5 wĩhotanagĩra o thutha ndagĩka 10 wacagũra namba ciaku ithano cia mũnyaka watha ũkorwo wĩ mũhotani. Ririkana we ũngĩũka ũringithanie namba ciothe ithano ũkũhũrĩrwo maita 10,000. Alright? Hingo ciothe wathaka Super 5 wĩna mĩeke ya ũhotani tondũ warigithania namba 4 kirora hurwo maita na kio namba warigithania namba 3 ukahurwo maita 200 na nigetha we ukowe muhotana Super 5 uthia hara ha M-Pesa paybill number ni 29955 account ni mo ekira namba ici ithano cia kucia munyaka ukarumania na kigo kameme no thake na ciriki kuma 20 nginyagia ciriki 1000. Haya tugicoka uhoro wa macindano tuthie maundu-ini mangĩ ũteti kuria andu maratanya na makoiga kwatha gukorwo na political undertones kana maundu maria marakioneka tari ma gĩsiasa ona gutuika no mage kwario na ciugo no ningĩ to mwaka ciugo ihũthĩke nigetha umenye maundu ũrĩa marathiĩ. Mheshimiwa Mutonya no waiga nĩ rĩa mbere president maracemania na Raila Odinga o ũndũ na deputy president marĩ othe njukwa-inĩ o kuma hĩndĩ ĩrĩa twakĩrĩ kũrĩa mwena wa Kisumu no mũno makĩria maracemania o hĩndĩ ĩrĩa mbara ĩrĩa ĩkoretwo ĩhana ya heho ĩrathiĩ na mbere na kũhiũha o ica ikuhĩ kũrĩa gĩcũa-inĩ nĩguo deputy president arakoretwo aria ciugo iria irahanĩte tarĩ cia gũikĩria mĩario mũtongoria wa bũrũri akiuga matapeli araugire nilisaidia Uhuru Kenyatta nilisaidia Raila Odinga matapeli hawa wakwende koguo andũ mareciria rĩu matapeli president yakĩrĩ hau kũrĩa andũ marageria gũikarania ũguo na ningĩ mũno makĩria maracemania gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩcigo gĩkĩ nĩkĩo deputy president aroigĩte niĩ njĩra na gũtirĩ mũndũ ũngĩkinya gĩcigo kĩa Mount Kenya atagereire harĩ niĩ kũrĩa andũ marona gaka karĩ kaũndũ kahana tarĩ ka kwagĩra president gĩtĩo o gwake mũciĩ ndiũĩ wacũthĩrĩria twambie na wendi mbere kiugo gĩkĩ tapeli maũndũ nĩ maingĩ makĩarĩtio gatonye na ndiũ nĩkĩ kiugo kĩmwe kĩrarĩrĩirio ndĩrageragia kũrora Kamusi tapeli nĩ kuga atĩa korona atĩa ndĩraiga atĩrĩrĩ tapeli nĩ ũrĩa gatonye ingĩkwĩra nĩ tũgeka ũndũ njoke ngarũrũke so tapeli na gũtaperio nĩ gũkũhĩngĩca na nĩ ta mũthio nĩ conman nĩ ta ũkoni nĩ ta rĩrĩ thigũkiuga niĩ conman nĩ rĩtwa iritũĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ gatonye tanĩria kiugo ya Kamusi Kamusi araiga tapeli nĩ mũndũ rĩrĩ utana kuhingiria uria mukwa yani wakuhe kiria road gukwete ngire kio ndirakwenderia no tikio ndakurehera twina Kamusi goko no karore no gugu ni ugakiuga atiriri maundu ni maingi meranitwo tondu nake ni agicokeirio kuguo Kirinyaga akoragitwo Musichagwe mwizi maundu ni maingi makiranitwo no mautimo mena bata ni ngira ingiuga haha gatonyeri andu a Kenya kiria mangenagia ni ugi na tugicoka tugigia gatiba njega ya kuga democracy ni mundu wothe president ni tumuhete gitio na ni wandu wothe na nie kire ingihoya gatonye kone ni dia advisor president ni guthi athi kuhuruka andu a Kenya ni o megutuira itua na ndakwirire ingi siasa cia 202 ndiona cigicokera ni twi president Moi he mundu riendaga hindi iyo na andu a Kenya he uria mendaga kuru ni arikie tumawira twake turia turakerera muno arutite mawira maingi make na tukamakenera muno athie arikitie kahora areke Raila Odinga William Ruto mathike haro na maheo fair play mathi mundu athie ehoere kura kana mundu ekuhoya atia tondu ni kĩrĩa kĩangenia ri na ndakinio muno ni gavana wa Nyandarua gwĩtagwo Kimemia ri araigire wĩra wa marutire mwega muno ni kuhaka Raila gĩko na aiga tondu twahakire Raila gĩko reke rĩu tũmũthambie no umatie maria mareka marathambia Raila makĩhakaga Ruto gĩko ũrĩa wamateithirie akiuga atĩrĩrĩ Ruto na no nawe mundu kwĩ andũ mundu aikinyaga andũ aya othe ndamateithirie agiteithia Raila agituika prime minister ndio ari mwega ndari kaundu ona atuika niwe mwega muno ona athi Nyanza aheagwo ngogere othe gwika ati 2013 agiteithia Uhuru ndio gutire mundu aigaga kinya eta audio ni ona kinya uniform mekiraga ihana-ine riu tondu we ni arenda gwiteithia na guteithia hasira ri watuika ni hindi atuika muru akiuga atiriri
hii si ni utapeli. Walinitapeli wakati nilikuwa na wachagu na wasaidia mimi ni mzuri. Mimi wakati huo nilikuwa mzuri. Lakini wakati mimi nataka kusaidia hasira, mimi ni mbaya. Sio ni utapeli. Utapeli wa kwenda. Yeni. Tori ule tika kugarura. Toiga atiriri ungigoteithia ndi mwega. Sawa ya. Na uri urera ndenda guteithio ndi muru. Ucio hau ni waiga ni utapeli. Na kile ingikiuga ri ita haria njikarite ta riu ta maoni makwa. Like president. Tondu bururi uyu ni kura maikagia. Reke andu mathiki haro. We tondu bururi uyu na ni twitikanire Raila Odinga ena andu ingi mamurumirire. William Ruto ena andu ingi mamurumirire. No tuge bururi ni twaya ukanite nuthu. Ungithi mwena umwe ni ukuona mwana uyu ungi atuka niguo ya thirikari. Na ni gwakorwo na ihinda iritu. Korwo agwakorwo kwifia na nikio ni hete muthuri ugwitwo Mwai wa Kibaki. Mwai wa Kibaki ona gitini ni aheire president Uhuru Kenyatta rutha rwa guthi gucaria kura na gwika atia ari gitini na hatiri andu amugurire no tari ndo macindanaga ona Raila na hatiri andu Kibaki athire kumera maundu matamaya mare mekwe ni ngamwira ni ngahigura mugwika arekire andu a Kenya andu a mathi meendie na korwo eka uguo andu a Kenya mangiko mariega tondu the more murahura mwana kio gwitwo Ruto the more andu marathi na mbere kumwenda tondu ni maona atiriri uyu urahurwo na guo niguo andu a Kenya mendete we urahurwo tondu Raila atwikite tari project ya thirikari ungirona ugiteri wake tondu ndionire kuria Meru na kuria kungi kinya Cheska kinya ki ndo atiri utigane na mundu wa thirikari ni na upizani ndu twariganirwo upizani is right in government. Okay. Gituthi kwa mheshimiwa Mutonya no kiuria kia tugucoka tweyorie tondu no wagweta kwa kwa mheshimiwa Edi. Mheshimiwa Deputy President aroiga nilisaidia so and so nilisaidia. Nema yale usaidizi nema ni guteithia to guteithia ni uria njui guteithia ni we guteithie ugunike ni nyinuke Ngekuria ati ugunike ni tuguka hau ngoja tuguka yes Bono uria tugire ni muthenya wa thigukuru andu aingĩ maratũthikĩrĩria mũno na nginya ĩno kwa Kabare kuria mwena wa Kirinyaga maranjĩra me mĩtambo-inĩ na waiaki wa ngũgĩ na Big Papa Pump wa Kanai ajire thĩinĩ wa mĩtambo na ngũkinyĩria ngeithi nyingĩ mũno na ũmũthĩ nĩ thigũkũ mũcarie ena maũndũ mega mũno na Sarah Muthoni mwena wa Gĩbĩcũku wa Kanaiti mũremi na koguo ũhoro ũyũ wa ciugo cia iria cirahũthĩka kahinda-inĩ gaka hĩndĩ ya campaign nĩ cigũthiĩ na mbere tũgũthiĩ na mbere na gũcigwo na ti thiri rĩu atĩ mũndũ gwĩtwo president nĩ manyitanĩte na Raila Odinga kũhana ta mararũgamia kĩoneki kĩa mũndũ gwĩtwo deputy president na koguo deputy president nĩ arakĩgerio nake kwĩyũrĩria na gũkĩmanyitithania othe me hamwe na ngwĩciria akĩhũthĩra kiugo tapeli araugire aya nĩ ndũ makĩteithĩtio tũguo mheshimiwa Edi akiugĩte ndĩmanyitĩrĩire na rĩu nĩ kahinda handũ ha moke manyitĩre rĩu mokĩte rĩu kũnitapeli gĩciaca kana kũhana ta marenda kũndunyũkithia maũndũ ma thabarĩ yakwa ya gĩũteti ya 2022 na koguo nĩ maũndũ maingĩ tũgũkorwo tũkĩigua na wabata kũmenya nĩ atĩ rĩu to ũmũthĩ rĩu rĩrĩa me hamwe ndũkũigua magĩcokanĩria ciugo icio tondũ ũma nĩ atĩ haro ici cia gĩciaca no competition matikoragwo mena ũndũ atĩ makoragwo naguo personally na kĩrĩa kĩna bata nĩ atĩ o mũndũ rĩu nĩ agũkorwo akĩhũthĩra njĩra yake gũtigĩrĩra nĩ arakinyanĩria kĩoneki gĩake gĩa 2022 kana nĩ aragucĩrĩria andũ aingĩ o ta ũrĩa angĩhota mwena wake wa gĩciaca na koguo mũndũ gwĩtwo Raila Odinga mwena ũyũ ũngĩ onake ndanyihanyihĩirio nĩ ciugo no aragĩthiĩ agakiuga tutikwenda gũthura mũici tutikwenda gũthura mũndũ ũyũ nĩ wa maheni mũndũ ũyũ atũrĩte thirikari-inĩ ndekĩte na koguo ona deputy president akĩrĩ ona rũtha rwa gũgĩkorwo agĩcokia na akĩyũrĩria nĩgetha ndagagĩtigwo mũno nĩ andũ aya thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ gĩa 2022 na gĩtigũkorwo gĩkĩhũthũ na harĩa tũkinyĩte nĩ ũrona kĩrathi gĩkĩritũha nĩ ũrona o ũrĩa tũrathiĩ mũndũ gwĩtwo Raila Odinga nĩ arageria mũno kũingĩra thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya akĩgeria gũcokia kana kũhana ta arenda gũcokia hinya wa deputy president wa gĩciaca thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ no nake deputy president nĩ ũrona nake ũrĩa aingĩrĩte kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ na akageria kũingĩra kũrĩa matarĩ na kura hĩndĩ ĩyo ĩngĩ uririkane gwa kahinda gaka tarĩ kũndũ ta gĩcũa-inĩ kũndũ ta Kilifi na Kwale nĩ meyũithĩ moete kura na njĩra nene mũno na koguo nĩ andũ matakũhota gũkorwo magĩtigwo na thutha na koguo kĩhĩtahĩtano gĩkĩ nĩ gĩgũkorwo na maũndũ maingĩ
nĩ maũndũ twaririe nginya mwaka ũyũ ũkĩanjia nĩ ngũririkana twĩna gĩkama na Mheshimiwa Edi nĩ twarĩrĩirie kaũndũ gaka na njĩra nene na tũkiuga mwaka ũyũ nĩ mwaka wa mĩnyonyo mĩingĩ mũno na ciugo nyingĩ mũno tũkũigua cigũkorwo cigĩcokanĩrio no abata nĩ Mũkenya etĩkĩre kũiga thayũ na amenye ici no ciugo tu cia andũ aya cia kũhũthĩra nĩ ũraririkana nginya mũndũ ũgwĩtwo Kĩraitũ Mũrungi akĩũrio nĩkĩ kaĩ baba aragĩtheririe oro rĩmwe rĩngĩ no propaganda macaragia kuma tene cia kũgeria gũkĩrũgamia kĩoneki kĩa mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga na kana ndagakorwo akĩingĩra thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ na koguo twĩta Akenya twetĩkĩra kũmenya ũguo na twarĩkia kũmenya atĩ ici no ciugo andũ aya mahũthagĩra no marĩkia kuma makwao marĩ arata nĩ tũkũhota kũiga thayũ tũrorete mwaka wa 2022 na tũtigũkorwo tũkĩona ngũĩ kana mũndũ ndagũkorwo akĩona ta ũrĩa ciugo icio cirario tarĩ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma kana tarĩ Bible ũrathomerwo nĩ wanasiasa. Okay, Mheshimiwa Gĩkama. Wa mbere nyambe njiguithanie kana tũtwarane na ũguo Mũtonya auga atĩ ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa siasa na siasa nyingĩ kana ciugo nyingĩ nĩ ikũrekererio na mũndũ ũmwe akiuga ũngĩkona mũndũ akĩmake a political mistake opponent waku ndũgatinde ũkĩmwĩra nĩ ara make mistake na koguo reke hũre angĩkorwo nĩ kwĩhũra arehũra tondũ no ũhũthĩre mweke ũcio gũkorwo ũkĩmũhũra na njĩra ĩngĩ nĩ tondũ tarĩu gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmire rĩtwa tapeli rĩkorwo rĩkĩongerereka ũguo Edi arauga rĩkĩũrio mũno nĩ gũkorwo weta mũndũ ũmwe thĩinĩ wa thirikari ĩmwe tapeli na ti atĩ nĩ mumanĩtwo nake tarĩu ira the deputy president thĩinĩ wa Ramu nĩ arastruguraga mũno kuga thirikari itũ thirikari ĩrĩa ĩho ĩrĩa ĩkoretwo ĩho rĩu arathakaga na marĩtwa macio tondũ nĩ ta arenda gwĩtanio nayo nĩ ta atarenda gwĩtanio nayo no arĩ o thĩinĩ wa thirikari ĩyo koguo ũgĩta mũnene waku ũyũ wakiuga nĩ wamũtuire ona kũngĩgĩtuĩka nĩ wakĩmũtuire wacoka wakĩmwĩta tapeli nĩkĩ angĩkorwo ũcio nĩ tapeli na wa Kenya ũkũmeta atĩa arĩa makĩmũthurire wanyita koguo nĩ kiugo kĩngĩrorwo na njĩra itiganĩte tondũ haha hatirĩ thuru mawĩkĩtwo nĩ mũtongoria wa bũrũri na wacoka wagĩkorwo nĩ ũramũcokeria na njĩra ĩyo na hĩndĩ ĩmwe mũndũ wĩtagwo mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi nĩ aigire mũndũ rĩmwe nĩ athomaga kinya mundu wa mũndũ no karora kinya marakara ma mũndũ ũngĩmũnengera kũngĩthiĩ atĩa hĩndĩ ĩno ona ũtarĩ mwĩre kana nĩ marakara kana nĩkĩ maũndũ maya nĩmo mũndũ athiaga akĩroraga koguo gĩsiasa mũndũ egũthiĩ arorete maũndũ matiganĩte tondũ etana ũguo rĩ yangĩka ũũ koguo nĩ maũndũ megũkorwo makĩmũrĩkwo na njĩra nene nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩno oigire nĩwe gate ya kũingĩra Mount Kenya na atongoria Mount Kenya makĩrora makĩona ikatwa mũnengerire kura kana gwathire atĩa koguo maũndũ marĩa mekuo nĩ megũthiĩ na mbere gatonye no nĩ wega mũndũ akĩrora maũndũ ta rĩu ndĩrarorire ũrĩa mũtongoria wa bũrũri akinya Kĩrĩnyaga ũrĩa andũ maramwamũkĩrire kũrĩa Kĩrĩnyaga he is a man that you cannot ignore thĩinĩ wa siasa cia Mount Kenya andũ makoretwo tondũ ndararia makoretwo makĩmũignore na njugaga thĩna ũrĩa wĩho kana ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ mũtongoria wa bũrũri he is the president but on the other hand tũtirĩ tuona mũndũ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya akanengerwo mũthĩgi ũrĩa wĩna mũtongoria wa bũrũri ona JB Mũturi ũrĩa nĩ speaker aigire atĩrĩrĩ niĩ ndĩrĩaragia angĩkorwo mũtongoria wa bũrũri ndararia kana nĩ ndĩmũkinyagĩria ũhoro meaning ũrĩa nowe mũnene niĩ ndĩmũkinyĩria ũhoro ũrĩa ground kũrathiĩ na mbere koguo no ũmwĩte tapeli no ahota gũkũ affect na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ thĩinĩ wa ground ya Mount Kenya koguo maũndũ maya ũgĩka rĩ wĩroragĩre ũkona atĩrĩrĩ nĩ effect ĩrĩkũ ndĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndaria kiugo gĩkĩ kĩngĩrehe effect nĩ effect ĩrĩkũ ndĩ mũndũ gwĩtwo Raila Odinga ndaria kiugo gĩkĩ kĩngĩrehe effect thĩinĩ wa kura ciakwa koguo arĩa mararia especially the presidential candidate ciugo cianyu nĩcio cikũigĩrĩrwo ratiri-inĩ nĩ aikari a kũrĩa ũraikĩrio kura mamenye atĩrĩrĩ kiugo gĩkĩ amina atĩa na no gĩtũme wage kura depending na ũrĩa ũra address kana andũ arĩa ũra address tũgũtithia tũgĩcoka no tũgũcoka tondũ Edi nĩ ngwenda tũrore kaũndũ gaka of course nĩ njũĩ na Mheshimiwa yake no marĩ kaũndũ mangĩgweta tondũ Deputy President nĩ atũrĩte oigĩte nilisaidia huyu akapata nilisaidia huyu akapata na nĩguo ũhoro wa ma kĩũria kĩrĩa kĩho kĩrĩa tũkorwo tũkĩũria nĩ ma nĩ usaidizi
ingĩkwĩra tũkahĩte thia njoke ngũgaĩre thia nuthu rĩ ndagũteithia kana no andeithia nĩ kĩũria amba wĩthugundage mheshimiwa Edi nĩ ngũka nĩgetha tũmenye kana nĩ mahe mũndũ wateithirie ũrĩa ũngĩ kana no kiugo kĩrahũthĩrwo just o gĩa gũkĩgeria gũgĩetha tha cia rũgendo macio mothe nĩ baadaye nyambe kũnengeria ndeto ĩno ĩgiĩ kambuni ya ũtungata wa wendia wa mĩgũnda kambuni ĩtagwo Optiven nĩ kambuni yoĩkaine mũno nĩ mendetie mĩgũnda mĩaka mĩingĩ